Good. Thank you muno hare hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV ne twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji na riu magatheti mange ni muthenya mwambiririo kiume turorete Ngai atukinyaniria ne tukwirire kuma rĩrĩa twambiririe ati ithaini rĩrĩ mugeni witu wa mbere ni Mheshimiwa wakiri Edward Muiru mubunge wa guthurwo ni andu aitura ritagwo Gatanga rĩrĩa rĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a akorira hitia andu ingi a Gatanga ni Arĩmi na nigukire na inegana rĩgĩkoretwo kuo ni twamuramura ndeto cio ngatheti-inĩ ya Daily Nation cieho ona ndie ndĩrameheria screen-inĩ ni tondu hau niho ndĩrenda muno twanjĩrĩrie na Mheshimiwa wakiri Edward Muiru. Wakiri njĩtĩkĩria nyambe ngũgeithia rũcinĩ geithĩka na karibu sana. Ndageithĩka muno governor. Nĩguo thengio. Na njuge njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni. Mũciĩ wa Inoro. Na nyambe ngũrehere ngeithi. Cia gĩceceng'a. Kuma kũrĩa andũ Gatanga. Kuma hwaĩ maranjĩra megũkoma na iratũ. Nĩgetha mokĩre tene mathikĩrĩrie. Tukirunga maundu ma bũrũri na maundu ma ũrĩmi na ngicoke ngiuge wiki na yothe nita irarĩ wiki ya ũrĩmi tondu muthenya wa Tuesday twathire tucemania na mundu gĩtwo deputy president kũrĩa gwake na arĩa makoragwo thĩinĩ makĩruta wĩra wa avocado kuma arĩmi aggregators nginya ngaya twĩtaga kamagĩra acio nĩ gũkwĩranĩra na kindu gĩtagwo exporters nginya ona andu arĩa matwaraga arĩa makoragwo thĩinĩ wa meri nĩ ũndũ wa kũrongoreria wagĩrĩru wa horo wa kindu ta avocado tondũ Gatanga nĩyo the leading in the country harĩ itunda rĩrĩ rĩa avocado tũracoka tũrathiĩ Murang'a tũrarugũria kĩganda gĩa gũthondeka kindu gĩtagwo kahũa makiria ũndũ wa wĩgiĩ ũhoro wa kwenderia kahũa kũnyorera kahũa kwĩrugĩra kahũa na kwenderia kahũa nĩ atũthengie arĩa twĩtaga tũrĩa nĩme na nĩ atũcokie kahũa gaitũ harĩa gatũraga koguo wiki ĩno ndĩramĩta is an agricultural week ndaiga nĩ conclude na gũka tuonane nawe tũtirehe ũhoro ũyũ wa kĩndũ gĩtagwo magoti. Good, thank you. Karibu sana Mheshimiwa. Ciũria iria ngũkũria rĩ nĩ iria arĩmi mekũndũmĩra nĩ iria mwĩroreria gũtũma anjĩre ngũrie Mheshimiwa wakiri Edward Muiru na wĩna mũnyaka tondũ we wĩ wakiri we nĩ wotaraga kĩama kĩanyu kĩa UDA maũndũ ma watho na wĩ mũmbunge na ũthurĩtwo kũndũ kũrĩmagwo. Mheshimiwa ũngĩhũgũra hanini screen ĩyo ĩ hau hena headline ĩho na wĩ mwandĩke rũgano-inĩ rũu. Plan to tax farm produce sparks anger in Mount Kenya na niweyo nĩ ũramĩona hau. Ũhoro ũyũ nĩ wama andũ nĩ arakaru Gĩkũyũ-inĩ. Mũndũ wĩtwo Governor Kamau. Mheshimiwa. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ. Wathoma ibuku rĩa Matthew 24 kuma gaciko 11 ũthiĩ all the way to 24. Rĩkĩgatĩrĩrĩ na atĩrĩrĩ nĩ gũgoka anabii a maheni na nĩ mageka nginya gĩtagwo miracle ũkarigwo kaicima na kũici na ngwĩciria kahinda kau mũndũ gwĩtwo kang'ethere gakinyo twĩna anabii a maheni thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na anabii acio to a kanitha twĩna anabii nginya a kĩndũ gĩtagwo journalism na ndĩraiga gĩgũtema no nĩ wega twandĩke tondũ ĩno tiyo wandĩkĩte yandĩkĩtwo nĩ Nation na ngwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndoka gũtua cira wa maũndũ maya megiĩ magoti ma ũrĩmi na ndoka na kĩndũ gĩtagwo the Finance Act 2024 Finance Act 2023 nĩgetha rĩrĩ wa mbere twarĩre gĩũthi na njĩra njega andu mahote ku understand watho ũrĩa wĩho wĩgiĩ magoti. Haya, watho ũrĩa wĩho wĩgiĩ magoti, watho ũrĩa Mheshimiwa mwahĩtũkirie nĩ hondi 2023 2024 nĩ hondi. Good. Na watho ũcio umanĩte na section 23A Finance Act 2023 na tondũ nĩ ciarĩtio nyingĩ rĩ for the last 4 weeks ndeto ĩno nĩ yarĩtio mũno na ndĩkĩona ndĩrĩgia njuke twarie nawe nĩgetha twarĩrie andũ aitũ
uria kuhana tondu ndathikiririe ndeto iyo yaima muthenya uria we haria turi matenjagwo ndeto iyo ni oirwo na njira iria tagiriire na gwikorwo ati maundu maria marahurwo ni ma maheni na twambirie na kindu gitagwo uria section 23 yugite na ndera nginya andu itu makiria kagera ona kirikaniro munege gwithomera ni atie gwetera thomerwo tondu mwana wathomerwo wahota utoria uria gutari no hitithio section 23 yugite atiriri section 23A1 ikoiga atiriri the commissioner may establish an electronic system through which electronic tax invoices may be issued, records of stock kept for purposes of this act. Section 2 ikaga atiriri a person who carries on business shall A. issue an electronic tax invoice through the system established under subsection 1 hawiguru. B. Maintain record of stocks in the system established under subsection. Ugo ni kuga atia maito nduke muteithia nyite ndore na gikuyu section 23 iri gatiriri ati commissioner wa magoti ndai gatiriri ni establish nyamu itagwo electronic system iria andu mari register nayo niyo e-teams leo niyo tutaga e-teams niyo itagwo electronic tax management system na kigatiriri mundu wothe uronjoria ri any person who carries business shall issue electronic tax invoice aheane invoice through the system ya e-teams through established under section 1 hawiguru. Number B, maintain a record of stocks in the system. Aige record ya wira uria rutete. Turia kiragura ukuri haha kangethe na tiwe ngoria muthikire withe na tiriri. Turatire atire bare gitiga section 223A na nio nginya andu akiare mokite kugenya guthomithia andu kuria witu gatangari. Juria tiriri haha ni hawaigwa hawe to avocado. Haha ni haigwa hawe to murimi. No ni hagwa to uria njikaga biashara ya twajite kahora hari hararia horo wa onjoria na muonjoria eandikithie thiini wa electrical system itago e-teams na wakeri aige stocks hati haru hari horo wa murimi hindi ria kuri mari avocado cia kwa moshimio kana makadamia mako ari dedi ari wakirire tikonjorithia ndironjorithia ndakwira tiriri itondo ndakwira ndetukana muthenya wa muthiri twakori handu ndeto arimi arimi angikorwo mwandiki wa section ino ni nda kwikira murimi haha ri angemekirite ho good business number 2 kenye gutari kahora tuthio kahora hekero taka primary agriculture primary agriculture ri ni haria murimi oyaga mbegu okahanda ageterera mbura yure akagea na magetha akagetha akendia iyo tutaga primary agriculture na it defined very clearly ni kindu gitagwo income tax na koguo ndio utarata wakiri korwo KRA kana finance bill ni endaga gwikira murimi thini wa watho uyu ri ingiagire including primary agriculture. That's number 1. That's number 1. Number 2. All over the world. Na ndikyo ndira kurehe all over the world. They othe gutire kundu urimi ukona faida. Ginya America. Murimi wa soy seed, murimi wa ngano, murimi wa bari in America a subsidize on thirikari. Na agakorwo hetukindetagwo minimum price guarantee. Minimum guarantee. Akamenya ati ni ndarima kana ni nyone kana ni njage ngona kina tondu rimi we mathina maingi thirikari igathaitira na ni mwatwirite guo by the head ya campaigns all over na therefore thirikari ya Kenya is not an exceptional. That's number 1. Number 2, na tondu ni ndakwira hena kindu gitagwo anapi amaheni in the media mokite makora section ino magatua ati musimamo wa thirikari ya Kenya Kwanza ni kurihia arimi magoti. In fact the contrary,
thirikari ya Kenya Kwanza agenda number 1 ni ku make sure ati irio ni ciagera raithi na njira ĩmwe ya irio kũgĩa raithi ni biama kwa irio kũgĩa raithi ni kĩndũ gĩtagwo tũrehe fertilizer ya mbeca nini. No atĩrĩ mheshimiwa hanini tu kinya break hanini mheshimiwa wakili rugano rũrũ ndakora harĩa ndeto erĩrĩ Professor John Wadungu minister wa kĩgĩna niwe mũnene wa treasury arakiuga kana marakĩendekithia atĩ maitũ endia kanyamũ ga ciringi 100 ciringi 5 ikoyo nĩ thirikari maitũ witũ harĩa Gatanga endia ko nĩ nyanya endia maembe make o 100 ciringi 5 akaneana ĩyo ti tax tutarathi he mũndũ wĩtagwo Professor Jogunari murata wakwa kũrĩa kwĩtagwo Kandarari no nyende tũmbe tũtirĩ handũ ha na nĩkĩo ngũrire nĩgetha tũtirie ũhoro tutanoka hau tondũ ĩyo nĩ proposal na nĩkĩo ngũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa section 23A na ndathoma wega governor na wewe mũndũ mũthomu biũ ona na ndigiri anga 4 na gĩthũngũ nĩ wĩiguaga gĩthũngũ he handũ section 23 ya gweta mũrĩmi tarende hona he handũ section 23 ya gweta kĩndũ onjire wa avocado hau nĩ ũkorwo cokeria thikĩrĩria nĩgetha rĩrĩ nĩgetha we nyambe ngwamũre ũtuĩke ndũrĩ mũnabii wa maheni ndũrĩ mũndũ wa kĩndũ gĩtagwo fake news ndũrĩ mũndũ wa kwaria ũhoro wa ma wĩthomere section 23A ĩyo ĩtagwo Finance Act 2023 National Council for Law Reporting Library Kenya Gazette Supplement 23A neho na wĩthomere. The Commissioner may establish an electronic system through which electronic tax invoices may be issued and the records of stocks kept for the purposes of this act. A person who carries on business shall issue an electronic tax invoice through the system established under subsection 1 and B, maintain a record of stocks. Hatiretwo mũrĩmi ndirona handũ heretwo farmer no rĩrĩ mheshimiwa KRA nĩ kĩrarĩ gwĩka na arĩmi rĩu rĩ nĩ ũĩ hena ahunjia marahunjia makaiga ũhande mbegũ nĩgetha ũgathiĩ matu-inĩ nĩ ũguo nĩ ũĩ hena ahunjia marahunjia makaiga mwĩimei kũrĩa na kũnyua nĩgetha mũkue mũcemanie na mwathani ũthĩrũkĩo matirĩ kuo rĩu media for the last 4 weeks ũguo nĩguo tũreterete andũ mwĩimei kũrĩa na kũnyua nĩgetha mũkue handai mbegũ nĩgetha mũkona thamako matu-inĩ which is false teaching na inyuĩ mũrĩa ĩtagwo fake news na inyuĩ mũrĩa heshimiwa rĩ mũrakĩona ta mũretikĩra na mũkerira nikĩo ndoka na ndoka na maũndũ ngwĩte ithatũ wa mbere ũmenye this secretary legal affairs UDA party that's number 1 wa kerĩ ndoka ta wakiri na wa gatatũ ndoka ta member of parliament mũthure nĩ andũ a Gatanga kũmatetera now na ndĩraigĩte hinya mbendeke mũndũ ũhoro wa mbe wario na njĩra njega njuke ndĩũtegemanie as far as the Finance Act 2023 ihana no nyende kwĩra andũ clearly na nĩ wamera hatirĩ handũ watho ũhĩtũkĩtio wa kũhutia mũrĩmi wa avocado kana wa kahũa kana wa macani kana wa kĩndũ gĩtagwo macadamia kana ona iria kana irio ingĩ ciothe gavana tũrimaga mheshimiwa ngũria andũ aitũ makoretwo makĩheo maheni na ngwĩre kĩambe ngũrĩkĩrie please hena narrative tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ ndĩthũire mũmĩoni ĩthũire mũmĩanĩrĩri hena narrative iratwarithio nĩ media na nĩ wona ya kurehani ya kagwayũkania mũrĩmi na thirikari ya Kenya Kwanza no mheshimiwa tanjĩra nĩkĩo ndoka gwĩcira ũcio rĩ tumũranie tũrore wega kahora tumenye nũ ũraria ũhoro wa ma na no ũhoro wa ma kĩhoto mwanya fitina mwanya no atĩrĩ mheshimiwa kũringana nawe rĩ ũrĩmi nĩkĩ ũrĩmi ti biacara ũrĩmi by the definition ya kĩndũ gĩtagwo income tax rĩ mita primary agriculture nĩkĩo tarĩire kahora ndakwĩra he ũteanu wa wonjoria na ũrĩmi ndakũria atĩrĩ mũnene wakwa nĩkũreka njokie hihi no reke ũtanacokia rĩ he ũndũ ndakũria atĩrĩrĩ ndarĩma matunda ndendia rĩ nĩ biacara ndĩrahũra kana ti biacara ndagũtarĩria kahora please definition ya business nĩ tofauti na ũrĩmi this way mũbiacara oyaga thimũ teno
akagũra ciringi 10 na ndĩ kĩndũ kĩngĩ aracenjia mũhano wakĩo ũguo hana akamĩoya akamĩendia Kamau wa Kang'ethe ciringi 20 ĩyo ĩtagwo business kana trade nĩyo rarĩrio haha under section 23A of the Finance Act 2023 wonjoria atĩ ndũrĩ kĩndũ ũracenjia mũhiano wakĩo ũroyo ũrĩa kĩhana ũka-raise invoice ũkanengera ũkenderia governor Kamau wa Kang'ethe in that form primary agriculture na nĩ wega andũ understand primary agriculture na wonjoria nĩ ta thĩ na igũrũ woyaga mbeũ ya mbembe ĩthanda ĩmwe ũkamĩhanda ũgeka na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na ya muoyo mũtheru ũkoria Ngai mbura turĩrie mbura mũmera wĩke atĩa ũkũre mbeũ ĩyo Ngai agatũhe mbura ĩgakũra yaikara karanga ũkamĩhe kĩndũ gĩtagwo fertilizer yaikara karanga ũkamĩrĩmĩra yaikara karanga therũ igoka ikare mbembe rĩkũ mbembe uma na matanya ma kũgetha mageka atĩa magakaraga mwamenya kamwega karĩa gatigara ũgakĩribariba ũgakĩmitha tũbebe twaku tũmwe ũgakĩrĩa tũu tũngĩ ũkendia ĩtagwo primary agriculture. That is not trade. Aya na nĩkĩo ndakwĩra section 23 mĩtaũrĩre yayo ĩrataũrwo nĩ andũ arĩa marenda twameta andũ arĩa marahe kĩndũ ĩtagwo fake news ya kũrehe mũgayũkano wa mũrĩmi na thirikari ya Kenya Kwanza. Hena ũndũ ũroiga mheshimiwa no hekiria kĩngĩ kĩroka kuma kwĩ mwĩroreri Bernard Naikuru. Morning. Uliza mheshimiwa wakiri Edward Muiru bata wa e-teams nĩkĩ? E-teams rokire gwĩka atĩa? Tageri kũmũtarĩria tondũ e-teams ndona ni hena e-teams rĩ wendo wa e-teams the big within our construction ya watho tuga hena kĩndũ gĩtagwo the spirit of the law na the intention of the law. The spirit of the law ni ku make sure mũndũ wothe wa Kenya na makiria arĩa maronjoria tondũ wakiona ni mũndũ ũronjoria mũndũ wothe ũronjoria akorwo thĩinĩ wa system ĩno ya e-teams nĩgetha kĩrĩa endia rĩ gĩkamenyeka nĩ kĩendia. Okay. Na kona nikio section B ĩraiga you keep record kĩrĩa wendia ũkĩiga record kĩrĩa wendia ũkĩiga record no tũtiĩrĩtwo nĩ kĩ ndagũtarĩria okay no watarĩria ũhoro wa primary na ũhoro wa BM ndagũthathaũrĩra wega na nĩngũcokera waigua nenda gũcokera ndakwĩra primary agriculture na kĩndũ gĩtagwo trade nĩ indo igĩrĩ tofauti nĩ ta thĩ na igũrũ hau thengia mwonjoria wothe yes akĩendia kĩndũ gĩake endie na kĩndũ gĩtagwo aige thĩinĩ wa system ĩtagwo e-teams. Good. Gĩtũmi nĩ kĩndũ ũranjũra gĩtũmi nĩgetha rĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ wa mbere rĩ nĩgetha mũndũ wothe mwonjoria rĩ acio ũraigua maratuĩka elusive tano ũngĩthoma ngathĩti ũmũthĩ hena andũ atatũ matahotaga gũtaxĩka wa mbere nĩ mũrĩmi ũcio ndangĩhutĩka wa kerĩ nĩ mũndũ wa kĩndũ gĩtagwo informal sector mũhũri wa biashara ya hapa na pale na wa gatatũ nĩ andũ kĩndũ gĩtagwo electronic business digital business acio matita kuongereka marakiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe rĩ kana nĩ acio kana nĩ arĩa angĩ othe nĩ maingĩre thĩinĩ wa e-teams nĩgetha rĩrĩ he marĩhi merĩ ma magoti igoti rĩa mbere tũrĩtaga turnover tax na turnover tax nĩ ya mũndũ wendagia indo ciake itakinyĩte mirioni 5 ũngĩenda indo ciaku ciothe ciakinya mirioni 5 rĩ hau ũkũrĩha kĩ? Ũkũrĩha 5%. No wĩna option ya oil of turnover urutithanie mahũthĩro maku oil turnover yaku urute mahũthĩra maku kĩrĩa gĩgũtigara nĩ ũtũtaga gross profit ũrĩhe igoti on the gross profit 5% ya gross profit gũtarĩe rĩngĩ turnover tax nĩ harĩa ũtatinda ũgĩ subject
kindu gitagwo turnover yaku gwikira kiria uhuthirire kiria wona na kiria uhuthirire nigetha wone faida aikondo kwenda wika uguo na maita maingi ni ndu wa kindu gitaru hau ni henda auditor ni henda accountant ni henda ki kiare kahuthiria mwananchi wa kawaida muhuri wa biashara wa kawaida kerwo tiga gutinda turihe 5 ogacuri ka 5 kwa igana ka turnover yaku no maundu mangi mothe ma auditor tiga namo no riri muhuri wa biashara mwonjorithia ukiritie milioni 5 ri arerwa atiriri onjorithia endia kirorendia iga kindu gitagwo electronic invoice ya kunania riri indo wendia indo cia milioni 1 no huthite 800,000 nigetha utuonie wathoreka profit ya 200,000 icio 200,000 ri ta thirikari ri tunengere only 30%. Now electronic invoice ina bata muno makiria ndu wa riri ririkana haha ni waruta no igwa he mundu ona wathore he mundu ona turnover ya milioni 1 no ari 5%. Ranyita ari 5%. Na 5% ri tikire githano. Hari ungi wendi indo ciringi milioni 1 no aruta 800,000. Ciatiga ciringi 200,000. Ciatiga 800,000. 30% ya 800,000 mbashigana 30% 60,000 kogwe ule athukuma 140. Correct. No all the turnover neno no oyo mahuthiro make mahuthiro oyo ari hanini tondu ekira 5% ya turnover no yo ngi ari ha besha nyingi tone subject woni wa idio edetie ashikira kindu gitagwo ashikira kindu gitwa mahuthiro kiria giatigara ari ha 30%. Oguo mheshimiwa murimi wakwa no aratax wetiguo murimi wakwa ari aragithukuma murimi agukiona milioni 1 kwa mwaka gucoko haria na ndakwira finance tax ni ko definite murimi no na monjoria no na ndakwira atiriri ni owe murathi wetherera maundu matariho irithia guthomera ha ndakuria atiriri section 2A ni haraweta murimi wa avocado tondu cio mwatenderia mwatenderia ndeto akumuri mugima na ni uhoro wa maheni ndoka kurikia ciro cio once and for all. Primary agriculture iyo ndakwira onawe mwenyewe na ndakwira ugano primary agriculture ti trade na stock on yake nderwo njoe ingikona mbembe ikombe ngunia 50 iyo ti stock muhesh kwa muhano ingikona ma avocado reke ngurute hau Geguruta unega tutia tukithiruka tondu he anja ndiretha na ni uragira na ndamenya no iyo ni urahunjagia wiki nya ni ndoka uguthomera kirikaniro yakiha ni ndoka uhoro ucio thire ngekwe example hutho ya kindu gitagwo avocado to ni ira changamoto iyo njuge atiriri murimi ni arima avocado yake ni enderi aggregator nigetha enderie exporter no nginya kurigana na section 23A andike kindu gitagwo athondeka kindu gitagwo electronic invoice nikigitumi nigetha riri exporter ri akaiga atiriri ndagura matunda ma milioni 1 kuma kwa aggregator mundu athia akarogota aria metawaka aria mandika aya nake yako metawaka magira ni enderia exporter matunda ma milioni 1 exporter ucio ririkana milioni ya minimum faita na ndigetha atharaka mathabu make ri no nginya akonania matunda ma toti ni ngirimite ri ni kwendio nyendeirio ri nyendio mbia cigana atangiruta invoice ya e-teams ndangiruta mbeca icio thini wa kindu gitagwo gross sales ciake nigetha one kindu gitagwo gross profit wanyita ko no nginya mundu gwitwo uyu aggregator number 1 aikone koda kwendia kuigana watho uyu arais kindu gitagwo akienderia mundu gitagwo exporter e-teams no hatire murimi primary agriculture hatire handu murimi eritwo
arĩs 18 na ngwĩre maybe gũcokia harĩa Baranginyo mũcemanio waku rwĩtagwo Matenjagwo one I attended that meeting na ndathiĩ na watho ũyũ na ngiũria andũ akĩarĩ ta njĩra atĩrĩrĩ haha rĩ tũmũrĩga atĩ mũrĩmi ona ngũciende hau nĩ horo ũcio waimire tũmũrera mũrĩmi atĩ akithia iteams rĩ nĩ haha mũrĩmi haha nĩ hara gwĩta mũrĩmi haha nĩ hara gwĩta mũrĩmi na ngĩmonia mũrĩmi no na mwonjoria no KRA nĩ kĩagĩrĩte Matenjagwo gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ gwatuĩkĩte matunda matikendio avocado ndikendio mũrĩmi ndekendia matunda atarĩcĩte kĩndũ gĩtagwo iteams na rĩo ndakwĩra the problem ĩrĩa twĩnayo still twĩna andũ a wĩra wahe mũndũ wĩra agathiĩ akaruta ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ rĩrĩ governor ngũria kĩũria nĩgetha mũthiĩ mũkore mũrĩmi kũrĩa Gatanga rĩ nĩ mũrĩkĩtie onjoria arĩa othe arĩa me thĩinĩ wa Kenya yothe nĩgetha mũthiĩ Gatanga no kũringana na we mheshimiwa wakiri Edward Muiru werĩte mũrĩmi ndakendie atarĩ na items nĩgetha KRA yũketheri ũhoro ũcio wĩkaga atĩrĩrĩ matunda mahingũrirwo mweri 3 mweri 4 wa March andũ metagwo Kenya Horticultural organization ino ĩkotũra maũndũ ma horticulture na KEFIS tweragia matunda na season nĩyo mahingũra makĩa kuma mweri ũyũ kuma mũthenya ũyũ matunda nĩ metĩkĩrio gwĩka atĩa kwendio gũtuo rĩu the process rĩ nayo KRA rĩ ĩgĩkora kĩndũ gĩtagwo Exporters Association akĩmera mũtikagũre matunda angĩkorwo mũrĩmi ndakũhe kĩndũ gĩtagwo items invoice so KRA is to blame KRA niyo yumĩte na ũhoro ũcio na kĩndũ gĩtagwo misinterpretation ya watho na KRA nĩ thirikari ndĩrũhonge rwa thirikari uroka hawa kagethe nĩ horoka atĩ KRA nĩ rũhonge rwa thirikari kabisa nĩyo yauga mũtikagũra matunda mũndũ ũcio atarĩ na items correct ndĩ mũrĩmi ngĩka atĩa njiguĩte thirikari nĩ oiga ũguo na nĩkĩo wakiri ho nĩkĩo wakiri mũrĩu ho matunda maya marathũkĩire mũgũnda rĩ tondũ nĩ tũretigĩrire rĩ KRA nĩ ĩgũtũrĩha tondũ nĩyo yoka na ũhoro nĩ ngwenda kũmenya nũ wokire na ũhoro ũcio njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ matunda morĩte tũtarakĩendia nĩguo ya nĩho ndĩroka rĩu ndeka ĩno na ndĩrakwĩra harĩa ngĩambĩrĩria ndakwĩra for the last 3 weeks ndirĩ wĩra ũngĩ ndutĩte tiga kũ make sure atĩ mũrĩmi wa avocado ndanate kamweke gake gakwendia itunda rĩake na nĩkĩo ndĩrie deputy president twathiĩ kũrĩa Matenjagwo ngĩmũrĩa thimũ ngĩmũrĩa excellency haha hatiroka nĩtũraigĩrĩrwo mũrigo ũtarĩ witũ nĩ mũndũ wĩtwo KRA na nĩ arathiĩ agatindĩka maũndũ agakĩra mĩhaka na nĩkĩo ũrona mũcemanio wa Tuesday arawĩta na hinya mũno makĩria na rĩu kwĩna kamĩtĩ ĩrathuthuria ũhoro ũcio na araiga maũndũ macio mothe mambe maped bisheri ithiĩ na mbere tumenye the solution tondũ solution ya maũndũ macio mothe ona to maũndũ ma magoti hena maũndũ maingĩ mũno to for example hena issue ĩno ya Horticultural Development Authority iugaga atĩ matunda mambĩrĩrio kwendio mũthenya ũyũ mahingwo hĩndĩ ĩna na hau nĩ hararehe kĩndũ gĩtagwo hathara kwĩ mũrĩmi tondũ matunda makwa makũra mbere ya mũthenya ũyũ rĩ gũtwara kũ matunda makwa me mũgũnda na nĩ kwahingwo rĩ gũtwara kũ hau nĩ hararehe changamoto na tũraigire no nginya ũrĩa tũgwĩka kũhũthagĩra mĩthenya tũkagĩa na system ya kũhota kũrora itunda rĩu kana nĩ ikũrũka ikũrũ tondũ thĩna watho ũcio warehetwo nĩ tondũ nĩ gwatuĩkĩte arĩmi aitũ nĩ maratũma matunda raya matarĩ makũrũ rĩu gũgatũma thoko ĩrehe thĩna aya good ndĩrenda twĩkĩrie mheshimiwa nĩgetha ũreherwo kahũa ndeciria nĩ kũnyua kahũa kana cai ka Murang'a Murang'a coffee nĩ ũkũreherwo kau nĩgetha twacoka twario na ndeto icio no atĩrĩrĩ korwo mũtiahĩtũkiri watho ũyũ rĩ 2020 by the way wavotire yes you voted yes atĩrĩrĩ finance bill 2023 you voted yes na moko merĩ korwo mũtiahĩtũkirie rĩ mũtingĩrahũrwo mũrahũrwo atĩrĩrĩ kakwĩna mbara ini atĩrĩrĩ kakwĩna mbara dayo in Mount Kenya tondũ wa rĩrĩ mbara ĩno nĩ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo fake news ndakwĩra kwĩna anabii a maheni na ndoka kũmagĩria mũthenya kĩroko barigici ndĩmere section 23A ndĩrĩ handũ ĩgwetete mũrĩmi arĩhe magoti
na nikio ndakwira ndoka ndakwira njuke tondu ndinjiguite ndeto ino ndirathira no ngamenya maundu maria marari thino magatheti ma TV mari endu-ini nginya kundu ati gakinya andu akinya ati andu a magatheti na mohoro ni mararuma kindu gitagwo MPs magitagwo fake MPs magitagwo kama double dealer, which is very wrong. No tukwenda gwitwo no maetwo ma na maheni metwo maheni hatiri handu thini wa watho Finance Act 2023 iugite ati murimi ari magoti hakuna ni misinterpretation of the law. Ni watho mwega, watho ucio ni watho mwega na njuga atiriri tondu ndiathomaga ira Isaia 10 ngenda gukinyira uhoro wa watho ni watho mwega tondu Isaia 10 ri irauga kai muri thina-ini inyuĩ muthondekaga mawatho matari ma kihoto niguo muhinyiririe andu akwa. Very good. Isaia 10 riu ri kurigana na waigua ri watho wina kihoto hae murimi reke anjire murimi ta njira watho wina kihoto nigetha wakorwo wina kihoto ri tutige guthoma Isaia 10. Studio twina mheshimiwa wakili Edward Muiru reherwo kahwa ka Murang'a. Thank you muno.